Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thika ndĩna aikari a taũni ĩno arĩa no ateti no athathuri a maũndũ megiĩ ũteti no nyende mũnjĩre nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo na mĩhĩnga harĩ gũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte cia kaunti na iria nĩ ciatuĩkire devolved kũrĩ thirikari ici cia kaunti. Thengio njĩtagwo Kahara wa Macharia, mũtongoria wa kĩama gĩa Party of Action bũrũri-inĩ wa Kenya. Reke njuge twĩna thĩna ũmwe kũringana kuma rĩrĩa twa devolve constitution ya 2010 yokire nĩ yaheire Wanjikũ kĩndũ gĩtagwo devolution. Na devolution ĩrĩa twatuĩkire maũndũ mothe marĩkoragwo matũũra-inĩ kuma na county government. Twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ gũkorwo county government matirĩ na wĩigĩrĩrĩku nĩ gũkorwo wa mbere twĩna ghost workers aingĩ mũno thĩinĩ wa county government. Wa kerĩ akorwo nĩ ta barabara no tũraigua andũ magĩteta nĩ ũndũ wa gũkorwo mbeca itirakinyĩra Wanjikũ kũringana ũrĩa ciagĩrĩire. Kuma hau wathi warora counties tarũ nyingĩ iria cina municipalities nĩ iraheo mbeca nginya no World Bank. Ona mbeca icio cioka itirakinyĩra Wanjikũ kũrĩa grassroots nĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo corruption nyingĩ mũno thĩinĩ wa counties. Nĩ muonaga rĩngĩ ta function imwe citangĩatwarirwo thĩinĩ wa county. Reke njuge niĩ ndĩ ta mũtongoria ona petition nĩ ndĩjikĩtie gwĩ thirikari ya national government ya gũkorwo atĩ tarũ heo thidi agĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa county government. Tondũ wa mbere ũrathiĩ ũgakora thibitarĩ tarũ reke njuge gũkũ gwitũ Kiambu ũrathiĩ ũgakora thibitarĩ ta Thika level 5 nĩ raũngania ciringi mirioni 3 rĩngĩ kũringana na kana kũringana na ũrĩa mbeca cirakĩũnganio kũringana na arĩa arwaru mbeca iria mararĩhio. No wathi wakora akorwo nĩ thibitarĩ ta Gatũndũ ũgathiĩ wakora mbeca cirathiĩ thĩinĩ wa kaunti no korwo no gũkinye handũ thirikari nene ĩkorwo nĩyo ĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo nĩyo ĩraramata thibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ no tũkorwo twĩna wĩigĩrĩrĩki no gũkorwo kwĩna wĩigĩrĩrĩki. Nĩ ngatho mũno bwana Macharia, reke njaranĩrie na mũikari ũngĩ wĩ haha ũnjĩre inyuĩ muonaga changamoto mĩhĩnga ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ na nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha kũmĩnina? Na ũndũ wa mbere hamarĩtwo nĩ Daniel Mwangi, mũhũri wa biacara na mũikari wa gũkũ Thika. Mĩhĩnga ĩrĩa mĩnene mũno ingiuga ĩgiragĩrĩria ũkinyanĩria wa projects ya county government ikinyanĩre nĩ kwa gũkorwo na master plan. County ndĩkoragwo na master plan ya atĩ mĩaka 20 kana mĩaka 10 ĩgoka-rĩ tũngĩenda Thika ĩkorwo ĩhana atĩa. Woya Thika in general ũgacoka na any other town kana any other area thĩinĩ wa counties nĩ mabatiĩ magacoka ground magaikara na aikari a matũũra mau makamba makamera ithuĩ tũngĩenda twĩkĩrwo ona on priority basis. No rĩu mabangagĩra maũndũ wa wabici makabangira project wa wabici harĩa rĩngĩ megũkĩonera kĩndũ moka makinya ground magakorwo kĩrĩa marehera Wanjikũ ĩta project kana ĩta miradi ya county tikĩo mekwendaga. Rĩu gakorwo na Wanjikũ nake atirĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki wa gũkinyĩra project icio nĩkĩo itarĩkaga tondũ initially involvirwo project icio ikĩhĩtũkio na nĩ maũndũ marĩkũ megwĩkĩrwo Wanjikũ. Kĩoguo tũtiũragio na korwo nĩ tũragio makaga kũbangĩra maũndũ wa wabici magoka ground tũkamera okorwo nĩ Thika ithuĩ tũheyo project ĩmwe rĩngĩ tũrenda maĩ tũrenda rami tũrenda siwa tũtiũragio nĩ kuona tuonaga ithuĩ hena project ĩyo kata nĩ tũrona nĩ kũrari kapetwo hena maũndũ marekwo no rĩngĩ no korwo ũcio tiguo ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ muhimu kũrĩ aikari. Nĩ ngatho mũno bwana Mwangi na ũcio nĩguo uge wa aikari na atongoria mwena ũyũ wa taũni ya Thika ĩmwe kwa ĩmwe niĩ njĩtagwo Moses Ngige.